Kiharo-ini gia Karati na Mathira kaunti ya Nyeri niko mũmbunge Eric Wamũmbi akogomithanĩtie makĩria ya atumia 15,000. Wish you Christmas and a happy new year. Mũmbunge ũyũ akiuga akinyũkĩtie ikinya rĩa kũgayana thigũkũ na atumia kuma mwena wa Mathira arĩ njĩra ĩmwe ya gũkenanĩra nao. Ndĩraugire ndĩmwĩtĩre thigũkũ tũgayane kĩrĩa ndĩnakĩo tũrĩanĩre tukene msimu ũyũ wa Christmas tucokerie Ngai ngatho nĩ gũtũiga mwaka ũyũ wothe. Nĩndĩrahĩtirie nĩkũmwĩtĩra thigũkũ ithe ndirĩ mwana wanyu ndĩramwĩtĩra thigũkũ mũke tũrĩanĩre nĩ mwake na aciari. I wish you a Merry Christmas and a prosperous and blessed 2026. Retuna regĩikio kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kũgayana thigũkũ na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩ seneta wa Matinga na mũmbunge Betty Maina. Ithetiwa thigũkũ nĩ wa mũbunge mũtarĩria hena ya chavachi na hana tũmaguta ndamwĩra ciana itikarĩa na nĩkĩo tũraugire tũrĩkire kĩraga tũgacoka andũ arĩkũ tondũ nyinĩ mwatwĩkire Mheshimiwa nĩ njũĩ ndũnatũhe thigũkũ tondũ tũtirĩ watũhe thigũkũ tondũ nĩ ũtwendete ta atumia gũkũ mathe na ithuĩ nĩkĩo tũka na gĩtĩo kwamũkĩra thigũkũ ya atumia nĩ tweka wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũrĩanĩre na arĩa matarehota tũcĩe na arĩa angĩ tũrĩanĩre na nĩkĩo ndĩramwĩtire tũcĩe kĩrĩa ndĩnakĩo tũrĩanĩre thigũkũ tũrĩ ithuothe tondũ nĩ twendanĩte kana tigwa ciari. Atumia arĩa mateithĩkĩte na thigũkũ ĩno makiuga matirarĩ na kĩndũ gĩa kũruga mũthĩ wa Christmas. Ngereta mũno na thirikari ĩyo ikare oro ũguo ĩikaire ka mũmbirĩ Ngai amũrathime na mbonge nyingĩ icoke maita ngiri na ngiri maoka ngaruga ũkainũka hũnĩte biũ. Na nĩ ndakena mũno tondũ wa kũgwa thigũkũ ndĩna mwanake wakwa mũrwaru ona ngũiya thibitarĩ gwĩta ndagĩtarĩ rĩrĩa ndaigua nĩ kũraja no ndatiga na wangaire ũrĩa wanyonia kĩndũ no ũkamwona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karati na kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.